Nĩ hĩndĩ ya gĩikaro kĩa arũmĩrĩri a kĩama kĩa DCP kaunti-inĩ ya Kirinyaga na arĩa monekete kwaga kũiganĩra nĩ ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩgĩtwarithia maũndũ mayo. Maugĩte atĩ matua ma thirikari ma kuga atĩ borithi no ikoragwo ikĩhũraga andũ rithathi nĩ mũgarũ wa watho makĩũria Minista Kipchumba Murkomen atigithio wĩra na eherio mabuku-inĩ ma mawakiri. Na inyuĩ ta rũhonge rwa borithi ingĩmũria na gĩtĩo inyuĩ mũrute wĩra mũtarĩ na maũndũ ma siasa, tondũ mwatuĩka mũrĩrutaga wĩra na siasa nĩ mũgũthũkia bũrũri ũyũ na history nĩ ĩkamũ judge ũrĩa gũtagĩrĩire. No rĩu we ũrĩ ũmwe wa arĩa maratongoria thĩinĩ wa kũbunja watho, na no njũrie kĩama gitũ na council ya Law Society of Kenya magũchukurie hatua ile kali rĩtwa rĩaku tondũ nĩ rĩranungia bũrũri rĩehutio thĩinĩ wa Roll of Advocates tondũ we rĩu wĩ rogue. Monire na turenda kwira anene a thigari mutigetikire kuhuthirwo tondu history will remember, no gukaririkanwo kaundu karia wekire. Njoke njire ayuthi aria aria turari nao bara tungiremwo to ni maroneka ni maromia ciongo, tungiremwo ni kumaruta twi bara mwirugamie itĩ-inĩ icio. Oho ahũranĩri a iturwa ngũrani maugĩte atĩ thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩhahithia arũrũngani na ũndũ ũrĩa maugĩte atĩ nĩ mũgarũ wa watho kuona atĩ nĩ ũndũ wendekithĩtio nĩ gatiba. Ithuĩ nĩ ithuĩ atongoria a rũciũ, tũgĩthoma na tũgĩthiĩ cukuru tweragwo atĩrĩrĩ tũthome na kĩo tondũ nĩ ithuĩ atongoria a rũciũ, no rĩu nĩ bakinyĩte vandũ bagakorwo nginya aciari itũ atongoria aitũ arĩa twathurire gũtirĩ ũndũ mareciria ũhoro wa Gen Z. Na ngoria thirikari atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ũyũ ndũgamĩte aba kwĩna ayuthi ma abductĩtwo na kwĩna ayuthi maranyitirwo hĩndĩ ĩno ya maandamano, tũkamoria atĩrĩrĩ nĩ ma release ayuthi tondũ ayuthi gũtirĩ ũndũ marekire mũru. Na Gen Z mũrona makiumĩra nginya marenda itĩ thirikari-inĩ, nĩ kuga thirikari nĩ tũvenetie na tũti sawa no tungati ũrĩa wĩkuo, nĩkĩo ũrona andũ meyumĩrĩtie maingĩ ũguo na nĩ marenda ũtongoria. Koguo nĩ tũravoya thirikari ĩtige kũraga Gen Z meitũ, nĩ tũnogire mũno nĩ kuona mũthenya twĩna mathiko ma ciana nini arĩa tũĩ nĩ mwatongoria ma rũciũ. Koguo thirikari nĩ tũravoya marore ciana citũ na ritho rĩa tha na ciana citũ itige kũragwo ta mbũri tondũ acio nĩ mwatongoria ma rũciũ. Mwandĩki mũkaru wa kĩama gĩkĩ kĩa DCP akiuga atĩ kĩama gĩkĩ nĩ kĩanjĩtie kwamũkĩra andũ kuma ciama ingĩ o rĩrĩ metereire kũrugũrio gwakĩo. Atumia mumire kwa wingi maregister nigetha tunyitirire bururi witu. Ni tuonete atumia makoretwo magitu embarrass na turenda kumaririkania ithuĩ ta atumia tukoragwo andu ma kunyitirira bururi, na nikio ndira request young women na atumia othe mwiyumirie kwa wingi nigetha tunyitirire bururi. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.